Thikoni ni mbere ya minista wa kigina bũrũri-inĩ Profesa Njũgũna Ndung'u athomete bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kigina wa 2023 na 2024. Ciũria nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria ciĩgiĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa gũkinyanĩria kigina gĩa ciringi tiririoni 4.4 ĩrĩa nĩyo bajeti ya bũrũri ya mwaka ũkĩte. Ũmwe wa mĩbango ya gũkinyanĩria kigina gĩkĩ gũkorwo arĩ kuoya ngombo kuma nja wa bũrũri ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ harĩ mũigana wa ciringi bilioni 718 iria bũrũri ũrongoreirie kuoya ta ngombo nĩguo kũihũria ithenya bajeti-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũnyihanyihia mũigana wa ngombo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩoya. We are talking about 63.5 billion will be the additional borrowing. Okay. I mean, are we not borrowing 607, some of it to repay and some of it to keep? Yeah. Isn't that what you have said? When you borrow to repay, that's not adding debt. Yeah, but you are borrowing. You are borrowing and you are paying. So on a net basis, your debt is not increasing. No, Chair. You know, no na thengia wo thirikari nĩ hinyĩrĩirie atĩ nĩ iharĩirie wega kũrĩha ngombo ciayo hatarĩ kũremererwo, makĩria kũhĩtũkĩra kũngania kĩgĩna makĩria ya ũrĩa makoretwo makĩũngania arĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kipto. We will not default. That is the strategy. We will do everything to ensure we meet our obligations, and it is already factored in the budget. PS Kipto egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũnyabara mathirĩ ma bũrũri kũrĩa amenereirie mũbango ũrĩa ũrarĩ ho wa kũrĩha mathirĩ na kĩgĩna kĩrĩa thirikari yũnganagia, akiuga ũndũ ũcio nĩguo ũracũngagĩrĩria thirikari kũremwo nĩ kũhingia mawĩra mayo ta kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a thirikari, ũndũ ũmwe na ĩkaremwo gũtũma kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga makaũntĩ-inĩ. So if I show you how I've paid the debt from January to now, it has been very difficult because any auction we go, we don't raise enough. The following Monday, we have interest to pay. We use revenues to pay interest. And that is why we have lagged behind to pay counties, to pay CDF, because we are struggling to pay debt. Actually, I was analyzing, for every 10 shillings we have collected through KRA, we have spent 6.7 shillings to pay debt. Igũrũ rĩa maya Kipto nĩ atarĩirie mwĩhoko wa thirikari harĩ kũrũgamĩrĩra ngombo ici na iria itanyĩtwo kuongerereka na ciringi bilioni 718 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte. Guoko atarĩirie nĩ meharĩirie kwamba kũrũgamia nginya imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩtabanio kũhĩtũkĩra ngombo ĩndĩ nĩ irũgamĩte. There is hope because I have seen conditions improving and maybe some magic might happen even next week, and we may raise all the monies that we are looking for. I actually see yesterday the performance was very good in the domestic. On the TB rates, we got more than we wanted. We got 35B, and we were looking for 24, and we took all of it, even though we have to accept higher interest rates because the whole world has gone to high interest rates, and we have been on a low interest rate regime. Minista wa kigina bũrũri-inĩ Njũgũna Ndung'u agathoma bajeti ya bũrũri kiumia gĩũkĩte tarĩki 15 mweri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.